nyamå ici ithecagwo na gũkũ ngothi-inĩ na gũkũ runguru gũkũ ikere-inĩ cia moko rĩ, icio na ndĩkinyĩtie mĩaka igana kuma ya discover thĩinĩ wa mĩaka mamirioni iria mũndũ anatũra is a new process. Kũu nĩkuo tũkũrigĩrĩria nĩgetha ũtwĩre atĩrĩrĩ tondũ nĩ twagĩa rĩ tũgũbanga atĩa tũkwambĩrĩria na harĩa ũrenda harĩa mũndũ ambagĩrĩria harĩa ambagĩrĩria. On your marks, get set, let's go. Mutumia rũcinĩ rũmwe rĩ hypothalamus ĩgaitĩrĩria pituitary ĩgaikũrũkia chemical ĩtagwo follicle stimulating hormone. Mutumia aciaragwo na matumbĩ make mothe ta magana manana, right? Otorĩa ibabaĩ rĩ rĩkoragwo na tũmatumbĩ twarĩo no matumbĩ ma ibabaĩ rĩ kana matunda ma ibabaĩ rĩ matikoragwo memeru, tũkoragwo tũnyamũ twa white. Ona mutumia noguo akoragwo hana ovarĩ-inĩ, koguo no akorwo na rĩmwe ona no age, ona nĩ kũrĩ maciaragwo matarĩ ĩnĩ, ona nĩ kũrĩ maciaragwo matarĩ na ovarĩ at all. Haya, rĩu rĩ mũthenya wa mbere rĩ nĩ ũrĩa mutumia onaga itata rĩake rĩa mbere rĩa thakame, na twĩrana atĩrĩrĩ nĩ hormone ĩtagwo FSH. Ĩkoiga ambĩrĩria tura matumbĩ magathurwo, gũgathio thito magathurwo maigana ona. Niĩ nyonaga average ya kuma matumbĩ 8 nginya 11 hau ũguo magathurwo. No ta ũrĩa gwĩkagwo rĩrĩ borithi na andũ a military rĩ githĩ matithiaga recruitment magacaria rĩrĩa best rĩmwe kana merĩ makambĩrĩria tũmetaga primary follicles makambĩrĩria gũkũrio macio mathurwo. Rĩu megũthiĩ makũrĩtio he hormone ĩngĩ ĩgũitwo rĩu ya kerĩ ĩtagwo rĩrĩ estrogens, na nĩ kahipu ka hormones ĩrĩa twendete kũhũthĩra mũno rĩ ĩtagwo estradiol. Rĩu hormone ĩno nayo rĩ niwe gũtũma itumbĩ rĩrĩ rĩke atĩa rĩkũre na rĩrue na rĩgĩe juice thĩinĩ na tũrĩte follicle tondũ rĩtirĩ rĩratuĩka egi rĩna kaegi kũu thĩinĩ no gatirĩ karakũra, no ta rĩu rĩa ibabaĩ kana ũrĩa ũngĩona rĩrĩ iembe rĩna kabegũ thĩinĩ no gatiũmĩrĩirie. Haya, thikũ cia mbere 13 rĩ nĩ gũkũra rĩrakũra, rĩu rĩgĩkũra nĩ gũkũra rĩrakũra, nake mũtumia rĩ nĩ arathiĩ akĩiguaga changes mwĩrĩ-inĩ wake. Rĩu rĩ na nĩkĩ kĩrahũthĩka nĩ estrogens. Haya, na rĩu rĩ nda ya mũtumia na kũrĩa thĩinĩ rĩ nĩ kwamenya na ngĩnina wiki 2 kuma mũthenya ũrĩa ona itumbĩ rĩa mbere ngĩthi kũnina wiki 2 nĩgakorwo na itumbĩ rĩru. Mwĩrĩ wa mũndũ rĩ ũkambĩrĩria gũitĩrĩra thumu irio cia mwana iria karĩa proliferation akambĩrĩria rĩu gũitwo thumu na kũrĩa thĩinĩ endometrium ikambĩrĩria kũnora. Rĩu ciakinya thikũ 12 hau ũguo rĩ thikũ ya 12 rĩ hau ũguo rĩ akũrĩa andũ mathiaga nginya 13 kũrĩa andũ mambagĩrĩria thikũ 11 Ngai ndaugire atĩrĩrĩ on your marks get set everybody no nĩ kũrĩ ũtiganu ona ciana nĩ ũgũkora kana kagĩa magego na mĩeri 5 na kangĩ na mĩeri 8 na gũtirĩ na ti mũrwaru. Rĩu rĩ ciakinya thikũ ya 12 rĩ mũtumia akambĩrĩria kũigua na mwĩrĩ wakwa rĩ wĩna ũrugarĩ ona akambĩrĩria kũiguaga rĩrĩ wendo kana thuti ya gũkorwo na na mũthuri wake kana ona mũthuri ũngĩ ona to mũhaka akorwo no wake no ũndũ ũcio rĩ reke itwaragio ũhoro wa ma no ũndũ ũcio rĩ nĩ mũtumia wothe nĩ kuonania atĩrĩrĩ ona angĩkorwo we wĩ celebrate ndwonanaga na athuri. Atumia mekũria atĩrĩrĩ to nĩ wega nĩ nyendaga kũhijack ndikariganĩrwo aya mataigua ta matarenda nĩ gũthombocanio. Aca mũtuĩrie wega ukore hormone iria tukugwetaga ri ni tucithimaga hota gukora ndari estrogen cia kuigana ukora ndari luteinizing hormone ya kuigana hota gukorerera ena stress ciake cia undu ucio kuri atumia uri ukunjuritie na haria kiambiriria agiire na problem akigia na problem undu ucio kimuma mutwe right kana ge kanini ri gagikanio maundu matari mega ringi akiripo ringi gagikwo nyamu iria agithakio uru akimena undu ucio ringi akirerwo uru hari maundu maingi matuma mutumia age kwenda
na riu kwenda kuuri nikuo tugaga atiri ni tuongagirira ni tucenjagia situation iyo ne mwongagirira tutigukirora gitumi nikiekire ni homoni ate nacio tugwika riri hormonal profile ikagwo atia kurutwo gathakame kanini tukarora icio ndireta riri FSH ena level eriku E2 ena level eriku aya ikoro thakame-ini thaka irorura thakame-ini ala riu tungikuruta gathakame o kanini o haha kiara-ini kana ha guoko-ini gathakame kau nige gutwira atiriri uyu ni homoni na atari uyu ni kurumwo arumirwo uyu ni kuria ripirwo gekana uyu murume ri ni mundu rafu amurugagirira ta bikibiki ya iya tugu ndaba kumuhariria riu ni tuhota gwika analysis iyo tukamenya gitumi haria thina wake oroima koguo na haha kibikibi haha agikate ni egwituma atiriri onage we tari object we ahiana tari kindu gia gutumirwo right tondu ni hari kamutaratara kombirwo ni Ngai kamutaratara kau kaugaga atiriri na ni njugaga he stage cigana ndora ciara itanaganda ine stage inya no nginya aigue ni arenda netikire mundurume ucio none ni mundu mwega na mwiriririe na iuria atiriri mutumia subconscious ona ringi ndamenyaga no nyende uyu atuike ithe wa mwana wakwa no nginya iuria atiriri kimundu giki ni kimurevi no nginya iuria atiriri muguruki uyu nyuaga sangana na ndawa cia kurevia ri no we nguthie nake niguo ona ng'ombe ona mburi ona ngui ona nyamu icio ni iroraga haya ona wona ciumanite thutha icio ndagweta thutha ta male dogs inyari na mutumia umwe ri ti ciothe ithiaga hau bana iregaga ukaigua uga ng'am kinya uri ari ukoria we angikorwo ngui ni ithuraga uregaga guthura niki absolutely now that is the word nake no nginya akorwo ni areuria uguo true nake mundurume no nginya presente toke mundu uguo na matahiko maku na giko ringi wiriga ona kanua wiriga guthambia ta mwaka ucio ungi ona to ugitue mutimu kana muti ugo wa mutegenye na uthambie kanua utige ringi mundurume muikaraga na mutumia muhikingania erega kuona ugithie babu ta mweri uri ungi ona nginya waingira handu hari andu ri ekahera uikagia hari maundu macio mothe ni mara contribute mundu ungi uka gwaku kengwire Wangeci arute iratu igwe to guthama bedroom na no arenda mwendane hari ungi uturaga mundurume niwe wagirirwo ni gukorwo niwe uratongoria agirirwo ni gukorwo niwe wethaga agirirwo ni gukorwo niwe protectanaga no na niwe heanaga riri tigiti ya guthie wira na gucoka na gwika atia no kimundu giki ri ona tigiti ni kuhoya kirahoya gitindaga na remote haria giti-ini koguo ri mutumia nake hwai-ini ri ni ari uria atiriri mundu uyu ri utindaga na remote haha ri na riu nini arenda aroya guciara njiare kirimu ta giki koguo very many things come into contribution niguo riu niguo gwikaga atiriri andu maharanirie na wendo andu no nginya umenye niki uyu wendaga ombitwo atia endete ki ni endete nguo theru ni endete kuria kina mumenyane na muharanirie kuma rucini ukamuonia dalili ukamuonia no muthi waga kumena umuthi nitugucaria kana twaga guthombocana na ni umuthi ri kai ndikunyua na ni umuthi kai ni gwithamba na ni umuthi kai ni gugutumira tubeca twa credit na ni umuthi kai ni gukuhe kaheo onakorwo no ngacibu onakorwo no riri onakorwo no guka na gathandara ta riu ciikuine market ugoka na kindu mundu uria akaigua atiriri na ni nyendetwo no nginya kaundu kau niko karirehe riri dopamine serotonin yo karito matiri mundu augi ati na mundu hiki asomi ona gutuika ndari mbeca ri no ni anyendete you're such a great chokera hau twauga mundu me niwe supplier niwe ona ukiheanwo wira ri
kwa hiro merirwa atiriri we mutumia ni uri onaga thina na ruo ruingi hindi ya guciara na hindi ciothe we mutumia uri onaga ciana ciaku na ruo nake mundurume agitigata ritwo akiuria Ngai atiriri tondu watu uyu niwe wahe wira ri ndirikaga atia nie akirwo mutumia ri akirwo atiri ndume kirimu kiu thutha kienda kugurirwo kindu ri mundurume no nginya urutage ugika atia no nginya urutage ma we no nginya ugurage ni uguraga ranji we ni uguraga hwaini we ni urathaithana niguo atiriri ona nyamu cia githaka akiri oguo ona mwizo ndo arituria maru haya twina the doctor sindio anytime kiria giothe ukwenda ona wenda gigikuyu ngwire atiriri ona mburi na ng'ombe ri yes cikiendanaga na stairo icio mburi endete gicamba kiria kina hinya wa mwiri na kiria kiragamba wega na kiria kina nderu njega Eunice Gatumo to another doctor in the house. Gakiro no gutheka ratheka Shenzan, I'm learning mundu witwa Jenny Njoroge. Ayubu Mashari andome mathere. Mundu witwa Jerry Wajenga tuned sana salimia daktari. Francis Njage agane kwa nyita na hanini tukirudi. Tokora tugithoma maundu megie reproductive health. Na muno niki gicungagiriria mundu nginya gakinya kugia mwana na ni maundu mari kwagirire kwihariria. Na ndagitari akoragwo champion wa family planning na tukirekereria ni agutwira ni iriko njagiriru na ni iriko itari njagiriru na nigetha mwisho tukorwo tukenete ni undu wa maundu matiganite tungathie haria ni turacokereria Kameme TV muthirigi wa ruriri to ngicua Kariuki twina Dr. Inyathio Kibe kabisa na kule ndo gwitu majita wana runa ni jite. Are you a big fan of everything Nollywood? From intriguing drama to chilling suspense and rib-cracking comedy? Yes, we have a variety of fresh releases to suit your fancy. Enjoy over 40 different movies and series anywhere, anytime at only 40 bob a month. All you have to do is subscribe to Super Monthly Deals on K24 Plus app, your home of entertainment. Wema Gardens na Rumoro ni mugunda mwega wa Optiven uriori only 400 meters kumaramine. Ngundo ino ya One Star Project ni weyetereire thogora ni 399,000 na no urihe na thiko mugwanja na ningi no urihe 450,000 wakahinda ka mwaka umwe. Wigurire broti ya muthi twaririe kuhitukira 0790 300 300. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita ngiri 5 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuwehotanira ginyagia maita ngiri 5 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Geria kuruga mutu uyu wina cama wa tupike sifted maize meal tondu ni uronekana hakuhi nawe riu ngima ni tupike. Sahau season iliyopita
Sahau walioshinda na walioshindwa. Sahau kila kitu iliyotendeka mbaya au mzuri, kwa sababu GoTV inakuletea season mpya na itakuwa bigger and better kuliko season yoyote ingine. With over 7 leagues and cup competitions in the World Cup. Jinyakulie decoder ya GoTV yenye mwezi mmoja wa GoTV Max kwa shilingi 1999 na ujitayarishe kuwatch bigger, better football. GoTV, love it. Mamwe maria tukuhaririirie mohoro matũra-inĩ. Andũ 11 arĩa nĩ borithi na nacibu amwe na andũ angĩ erĩ kũragwo tharĩkĩra-inĩ ya ũici wa mahiũ Turkana. Eliud Kipchoge gũbunja rekondi na kũiga rekondi njerũ ihenya-inĩ rĩa gũtua ng'ongo ihenya-inĩ rĩa Berlin Marathon. Please remember to pray for my country. Na mũtongoria wa bũrũri William Ruto kũria Kenya mamũhoere ahote gũkinyanĩria ciĩranĩro ciake. Kameme TV muthigi wa rorere njito Wangeci wa Kariuki na ningwendete muno ngwiraga ndukaneire na ndukanemene na no tugutonga in the mighty name of Jesus Christ. Waboi wa Jude theka muno atikana flow sana watching from Gatura Gatanga. Mundu gwitwa Anthony Gashuga Dr. Hook hai Wangeci twe hamwe muno Kikuyu geitheri Dr. Kibe no mwire mathomo ni mega muno tuko chonjo kabisa. Mugajuju gakiga tuned Anthony Kimanini arerorera na andu angi marerorera ngamwira click the share button nigetha ndagitari uyu mwega na twendete na ateithĩtie andu aingi mukorwo mukigayana ugi naguo. Click the share button, it will not cost you a dime. Ona ciringi ona imwe ndugukorwo gitinio, gayana na group ciothe na andu othe nigetha tukirikiriria uhoro uyu tukorwo tuthomete. Ni uhoro wa manya tinde ukiuga hormones ri ni matu hormones ri ni chemical cia mwiri iria itumagwo ni mwiri toria kwi messenger. Tari uginde gutie no tati. Yes. Atati mathiururukirio ni mabloga, magathiururukirio ni goons. Yep. Magathiururukirio ni mundu ingi iretha wira. Niguo. Koguo mwiri wa mundu naguo ri ciega icio ri ikoragwo na hormones ni messengers. Yeah. Na ni weretwo mwiro atiriri wethi uge itumbi ni riakura. Wethi uge itumbi riu rirenda mathakame. Wethi uge riu kou gutiri kuraharirio wega. Weta tengera uge luteinizing hormone. Ni we riuga atiriri sharika. Ni we riuga atiriri riu ni rierua. Riu sharika. Without luteinizing hormone. Nitigo sharika. Ritigo sharika ritwikaga cyst. Are you for real? Ritisharikaga na riu ri nituthimaga. It is not expensive guthima hormones na hormone flow. Tucitaga profiling the hormones. Tukarora urari ni thiko ya kaigana ni ya kanana kuma ambiriria bas thiko ino ya kanana ri hormone ira yagirwo ni gukorwo igiathana ri itago estrogen estradiol tugathima kana niyo ekuo kana ni yathirire iyo ningi no engi ni message ni we turaga message kauga riu noria mugunda tota riri tondu broka uti kundu itari kwina broka ya guitithia thumu wereheiro rinya cia thumu ndirenda kuhanda waru we nawe unjaririe fertilizer ndiraiguire ni raikurukire icio nicio hormones. Right. Hormone ni broker. Yep. Cia kurehe ki indo iria irendwo maundu mothe na ni kuri hormone waigua ni kuri hormone ya gutuma okene ni kuri hormone ya gutuma mundurume eke ati ni kuri hormone ya gutuma ya gukenia mutumia twamita dopamine na serotonin na ndu na gocogoco icio. Hormone ni messenger. Right. Iria twarigiriria nayo ni riri ni akuga itumbi sharika
newe ngiaga itumbĩ rĩtingĩkate rĩtingĩcarĩka right na rĩngĩaga gũcarĩka rĩthiaga kũrĩ rĩrĩa rega gũcarĩka no menye no ngwĩre Wangeci ũngĩnyua ipil kana ũnyue kanyamũ kau ga China nĩ rĩregaga gũcarĩka rĩkagirio no nĩ kanyamũ kau ũmeririe tondũ nako rĩ kena nyamũ citagwo levonorgestrel rĩu kĩu nĩ gĩthomo kĩritaritũ na estrogen gathire kahenia o harĩa twambĩrĩirie harĩa mũtwe kahenia kauga atĩrĩrĩ twĩna ihu already tiga kũrehe rĩngĩ gakahenania mũtwe levonorgestrel nĩkambũrũka koru mũno kathiaga kauga atĩrĩrĩ kũu rĩ tiga gũthiĩ kũu ti kwega wona wameria ipil wona wameria kabũrũgũtũ wona wathecwo cindano ya Depo-Provera wona wekĩrwo gũkũ miutha-inĩ wekĩrwo nyamũ ciĩtagwo rĩrĩ implant ciekĩrwo na kũu rĩ irathiĩ ikauga atĩrĩrĩ twĩna ihu koguo tiga kũrehe rĩngĩ na ndũrĩ ikahenia brain ikahenia broka iria njega gaciĩra rĩu rĩ ndũkarehe mwana kwĩna mwana ũngĩ rĩu ndakauma tondũ wa rĩrĩ ona warĩkia gũkanyua rĩ ona warĩkia ona wathecwo cindano rĩ wauga nĩ ũkũbatara rĩu gũciara rĩ no ũikare ona mĩaka 3 ũtuangaga macuka na mwana ndaroneka rĩu rĩ rĩu nĩ tondũ broka ĩrĩa ya homoni ikoragwo ci isomers ikoragwo cihianaine na ĩngĩ ĩtagwo progesterone ona nĩ tũciĩtaga progestatine kana progestins nĩ cia kũhenania ikauga kwĩna ihu na gũtirĩ ikera system nĩho tugire atĩrĩrĩ igatũma kũmagare kũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na thumu rĩ ũkomithio ũgatuo rami kũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kwĩna fallopian tubes rĩ ĩrĩa ĩkuaga sperm cell rĩ ĩkomithio uterus na kũrĩa thĩinĩ rĩ gũkomithio. What are dangers of using kana nĩ mathĩna marĩkũ kana nĩ ũgwati ũrĩkũ wa gũtũmĩra tũnyamũ tũu ũratwĩta tũrami? Tũgwĩka atĩrĩrĩ ithe ndwakiga rĩu utumia waku akĩhũrwo ngia ya reverse. Oh Lord. Ona harĩa sperm igeraga rĩ nĩgetha ciambate harĩa harwaragwo hetagwo atĩ cervical cancer cervix. Right. Hau gacĩra kau kamũkuru kau rĩ gathiaga komithio gagekĩrwo kĩmira kĩho hakomagara atĩ sperm ciaitwo rĩ itingĩona gwa kũgera gwaitwo rami gacĩra kau gagaitwo rami gakomagara rĩu rĩ ĩyo nĩ wĩra wa kanyamũ kau karetwo na karakananirio kiumio na tigĩthiru kũrauma